Igongona-inĩ rĩa monanio ma arĩmi rĩrĩa rĩratabanĩirio kaunti-inĩ ya Meru, Minister wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe agĩkinyia kuo na gũthathaũrĩra arĩmi a mĩraa ciĩgiĩ thogora ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Kagwe augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno makoretwo makĩhĩngĩca arĩmi na kũmera thogora wa igũrũ makĩria ũbataire gũkorwo arĩ ciringi 100, ũndũ ũrĩa augĩte rĩu ũgũcũngĩrĩria arĩa magarara watho ũyũ gũkanjĩrwo marũa mao. AFA ilisema bei ni 100. Haikusema that is the price. Ilisema, nasikiza na maskini na masikio mawili, ilisema that's a minimum price. Minimum. Minimum ni kusema nini? Ni kusema hakuna mtu anaweza kuja kwako kwa shamba akwambie ananunua na shilingi 90. Because the minimum set price is 100 shillings. That is not the maximum. Maximum inaweza kufika 1000. Augĩte nĩ mehotorete kũgacĩrithia ũrĩmi wa mĩraa bũrũri-inĩ rĩrĩ maratanya kũhingũra mũhaka wa Kenya na Somalia nĩguo kũhũthia miumagarĩrie ya mũmera ũyũ. In the next few days, I'll be issuing directives to do with the use of chemicals. Na ni chemicals gani that we are going to ban in the Republic of Kenya. We are going to ban chemicals that are banned elsewhere in the world. Sisi hatutaki Kenya to be a chemicals dumping ground. I said it in my vetting and I meant it. Akiaria ciĩgiĩ makandamia nĩ ũrĩtie rũhonge rwa AFA kũrekereria riboti ĩrĩa ĩngĩteithia arĩmi gũtaũkwo nĩ mĩngũrwa mĩega ĩrĩa ĩhetũkĩtio ya kũhanda nĩguo kuongerera magetha mao. The Chinese macadamia industry is growing very fast in China. Na inasapotiwa na serikali ya China. Na inataka hiyo makadamia yote si China wanatumia, inaelekezwa China ndio iuzwe Amerika soko yenu. When you see us telling these people we don't want you to export this thing, we know what we are doing. We know what these Chinese are trying to do. Na hizi makampuni inakuja kununua sio tu ati ni watu wa kawaida. It's a plan, long-term strategy. Bunge ya bũrũri ĩkĩhinyĩrĩrio gũtiga gũteng'era kũmba mbũndio na kamĩtĩ cia ũrĩmi na handũ-inĩ ha ũguo mekĩrĩre gũthondeka mawatho marĩa ma kũguna mũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. It is very bitter.